niguo Ngai ngoro citũ nĩcio twarehe mbere yaku Mwathani nĩgetha cituĩke igongona na tũcoke tũrute igongona rĩrĩ kũrĩ we Mwathani rĩa ngatho rĩa gũkwambararia rĩa gũgũkumia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai we wambararĩtio igũrũ na thĩ Jehova Ngai nĩ tũrakũnenehia na tũgagũkumia nĩ kũmenya wega atĩ we nĩwe Ngai wĩirigo witũ nĩ ũteithio witũ na nĩ ũtũkinyĩtie haha twagũthathaia rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai we ũtũraga muoyo mwena hinya wothe ngoro citũ nĩ ciĩrirĩirie Mwathani gũtũra hekarũ-inĩ yaku na gũtũra gũkorwo-inĩ gwaku ho Mwathani rungu rwa mathagu maku nĩho twĩrirĩirie Mwathani gũkorwo rĩu Mwathani Jehova Ngai nĩ tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Mwathani tũngĩkũrehera otiga ngumo na ũgoci nyoni cia rĩera-inĩ Mwathani nĩ cioneire wĩikaro harĩ we thũngũrũrũ Mwathani nĩ irakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyoni cia rĩera-inĩ nyamũ cia gĩthaka we nĩwe mũthamaki witũ Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũikara kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwena hinya wothe Mwathani Ngai nĩ tũkwenda kũtungatĩrwo nĩwe kĩroko kĩa ũmũthĩ kũiyũrio na hinya waku na roho waku mũtheru nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa thũ Mwathani ciambararĩte igũrũ ritũ na cikenda gũtũnina na gũtũnyarira Jehova Ngai ndũrĩ wareka na ndũrĩ watũtiganĩria ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa nĩkĩo Mwathani twarehe ngoro citũ mbere yaku Ngai gũgũthathaiya gũkwambararia na gũgũkumia nĩ tondũ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa kĩrathimo nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega nĩ tũrĩ akenu Mwathani nĩ twagũthathaiya Jehova Ngai tũkiuga gũthera nĩwe Mwathani we wambararĩtio igũrũ wa ngai ciothe cia mĩhianano wewe igũrũ rĩa athamaki othe na nene othe thĩ nĩwe tũrainamĩrĩra tũkiuga Jehova Ngai wĩ mũtheru nĩ wega Mwathani tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩu Ngai mwena hinya wothe tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra na twahoya gũtherio nĩwe kumana na mahĩtia na meka mothe Ngai twĩkĩte Jehova tũgakũhĩtĩria ona kana tũgatũma roho waku atuĩke wa gũturwo nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ Ngai gĩtuohere no tũtherie Ngai twakũhoya ĩtĩkĩra Mwathani twĩtĩkĩrĩke mbere yaku mũthenya ũyũ Jehova Ngai na nĩgetha igongona rĩrĩ twarehe mbere yaku mũthamaki rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa kĩrathimo nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mĩbango na meciria mega marĩa wĩnamo igũrũ rĩa o ũmwe witũ nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũrigicĩria nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe meciria mega nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ ĩrĩa ĩraria maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũgitĩra kumana na maũru na mĩtino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu twakũhoya Ngai we ũtũraga muoyo twarane na ithuĩ tũtungatĩre hinya waku Ngai ũkorwo igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũiyũria rĩngĩ na roho waku mũtheru tũihũrie na hinya waku Jehova nĩgetha Mwathani tũtuĩke kĩrĩa ũrenda ithuĩ tũtuĩke tũkũgocithie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu Ngai mwena hinya wothe ndĩrahoera ũcio ũrathikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ ũĩ merirĩria ma ngoro ya o ũmwe witũ Mwathani ndahoya ũtuĩke wa gũcemania na mabataro maitũ ũndũ ũcio Mwathani ũtuĩkĩte kĩgio ũndũ ũcio ũtuĩkĩte thĩna thĩinĩ wa ũcio ũrathikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ na kũhoya Ngai ũtuĩke wa kũmũingĩrĩra na ũtuĩke wa kũmwambararia ũmũririkane mũtumia ũcio na mũthuri mwanake na mũirĩtu nĩgetha Ngai we ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai ũiguaga mahoya maitũ wĩ Ngai ũtũhingagĩria nĩ twagũtĩĩa Ngai ona twagũkumia rĩu gĩũke wĩonanie Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ reke irathimo ciaku Ngai ciũke Mwathani igũrũ ritũ tũtue Mwathani Jehova Ngai agũthaithie thĩinĩ wa nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu Ngai mwega na mũtugi ndenda kũhoerwo na bũrũri witũ wa Kenya ndahoya thayũ Mwathani ngĩhoera president na mũnini wake na atongoria othe Mwathani akaunti ciothe na thirikari nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ na ũhoro wa gũgwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrahoera kanitha waku mũtheru Mwathani ngĩambĩrĩria na ndungata ciaku Mwathani arĩa marũgamaga kĩgongona-inĩ Jehova Ngai nĩ gũtungatĩra andũ aku ndamahoera ũtugi mwerũ ndamahoera Jehova Ngai gwĩtĩkĩrĩka na makĩria kũmahingũrĩra mĩrango ya gũtwara kiugo gĩaku ndahoera arĩa othe metĩkĩtie Mwathani etĩkia othe Jehova thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha wĩonanie Ngai no marathime nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kambuni ĩno gwĩtĩkĩra twambararagie kĩgongona gĩaku rũcinĩ nĩ ndahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ũtongoria wa kambuni ĩno na othe marutaga wĩra gũkũ Mwathani reke irathimo ciaku ikorwo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu Ngai mwega na mũtugi we ũtũraga muoyo ũkawĩonanie Jehova Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Mwathani Ngai ũrotũteithia
turahoera mwathani ona ciana citũ irathi na mbere gũikarĩra kĩgeranio gĩa form 4 mwathani ũmaririkane Jehova Ngai ũmahe thayũ mwathani ũtuĩke wa kũmaririkania kĩrĩa manathoma magitĩre mwathani kumana na invasion ciothe cia shaitani no tuĩke ũndũ wa gũthura ceceni ya kameme kau ka mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ mweri 14 wa gatatũ mwaka wa 2022 ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya Kwigagura Kiroho gũkũ gwa kameme ĩrĩa gũkinyagĩra o mũthenya kwambĩrĩria mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩakoretwo agĩgũtungatĩra nĩ ũkoretwo ũkĩrathimwo nĩ maũndũ mothe marĩa tũkoretwo tũkĩaria nĩ njũĩ wa Ngai nĩakũringĩire kĩama nĩ mahoya marĩa twanahoya kũndũ gũkũ ona ũmũthĩ Ngai ndatigĩte gwĩka wega Ngai witũ ndatigĩte gũtũrathima Ngai ndatigĩte ona gũtwambararia Ngai ndatigĩte gũtuonia maũndũ mega kiugo gĩake kĩrauga atĩ maũndũ marĩa aigĩire andũ arĩa atheru na maũndũ marĩa aigĩire andũ arĩa endete nĩ maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ mecirio na maũndũ matarĩ maiguo nĩ mũndũ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngwenda mwĩhoko waku thiĩ na mbere kwambararia kũrĩ Jehova nĩ tondũ ũcio nowe wĩna ũteithio waku ona ũngĩgeria kũroria maitho maku kũrĩ andũ kana kũrĩ indo kana kwĩ ngai ingĩ gũtirĩ handũ hangĩ ũrĩ ona ũteithio witũ ũriuma kũrĩ Jehova. A very good morning, karibu sana tũtirithanie nawe wega nginya rĩrĩa cirĩ handa thinacara kũrĩa guothe ũrĩa ũratũthikĩrĩria ũngĩkorwo wĩ nyũmba ũngĩkorwo wĩ barabara-inĩ we ũratũthikĩrĩria mwĩ diaspora kwaga gũkorwo wĩ wĩra-inĩ ndahoya kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũkinyĩre Ngai agũtungatĩre na kwambararie karibu sana 20014 nĩyo namba ya SMS na waingĩra kũrĩa Facebook nĩ ũgũkora PK Karitei original like kana follow page yo tige ndũmĩrĩri yaku kũrĩa gwa Kameme FM official na kuona ũgũfollow no like no tige ndũmĩrĩri yaku. A very good morning Ngai arokũrathima mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo twĩ hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. You're tuned to Kameme Kayoka Mwingi. The Scratch Master, DJ MacD. Gaka nĩ Kameme Kayoka Mwingi. Gaka nĩ Kameme Kayoka Mwingi. Gonna
Scratch Master, DJ Mac D. Besa siana marireria aria mena doa makamarere charerio nanye nigo kumenye nanye nebe mwene charerio rushini romuthi kuria guothe urathikiriria kameme kau ka muingi ngathi na mbere gukunyita ugeni thiini wa tabarira ino ya Kwigagura Kiroho muthenya wa umuthi na ngetikia ni mwihoko wakwa ati Ngai ni akoretwo hamwe nawe utuku ucio wathira wiru-ini ucio wa nduma mitino ĩrĩa yothe yuma utuku Ngai witu ni akugitira kabisa. Tuthite o wega muno na ngagithia na mbere gukunyita ugeni thiini wa tabarira ino muthenya wa umuthi ni muthenya wa Monday na ndirakorwo ngimenya ati muthenya wa umuthi niguo ciana irambiriria kigeranio kana kuri mambiriirie mwena amwe kigeranio gia KCSE na turenda gukorwo tukimendithiria kirathimo kia Ngai. Uyu niguo muthenya uria mundu aheagwo ngwaci nigetha ati agikorwo na munyaka no Ngai witu hamwe na inyui inyuĩ mũrathiĩ gwĩka igeranio. Ngai witũ aromuteithia, Ngai witũ aromuhe hinya, Ngai witũ amũgitĩre tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitĩi na thĩinĩ wa studio ndikĩrĩ nyika, twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Mac D kuma kũrĩa Mac D Academy. Yes, good morning. No aroka. Mwathani agoco. Kumio muno. Ndĩ mũroki Karitĩi. Iwe kuroka rĩ. Kuroka ndĩ mũroki. Nĩ ũrokaga biũ. Eni. Na Ngai ekũrathime tondũ wa gũtiga toro. Amen. Etagwo sacrifice. Ona ũrathimwo mũno tondũ gũkĩra kuma mũthenya wa Monday. Not actually Monday, kuma ira. Tondũ no wakĩambĩrĩte harĩa mwe gũka MFM. Nama. Kaũndũ kau ti kahũthũ. Na no Ngai arathimagĩra mũndũ. Kabisa. Nĩ ũndũ wa sacrifice ũrutĩte ũkona atĩrĩrĩ. Handũ ha ngomeri. Kenga hujie Ngai ũyũ. Very true. Rĩu niĩ nani njĩtagwo DJ Mac D, mwanake mũhonoku wendete Ngai. Na utakire maundu maingi ini na uko no wa Kameme FM kabisa tiage uka nigetha tuonie mbeũ njĩthĩ atiriri mundu no maikare uria Ngai arenda. Very true. No ti uria ithuĩ turenda. Ni taru jeshi no raga kigeranio ri no tumere wega muno ati kigeranio ni muturĩre wa urambĩrĩria no mecirie na muturĩre ũrathira no ni kwambĩrĩria muturĩre ũrambĩrĩria ni hindi maraingira thiini wa riu the real hustle. Ni hindi maraingira haria hagire kuingirwo ni hindi maraingira thiini wa real hustle. Ngai ni akomonekanira. Very true. Na heka undu tugaga ndũngĩhoya Karitĩi ũririkane kĩndũ tathomete koguo angĩkorwo ndũrathomaga na kũrevise rĩu mothe nĩ ũkũririkania ki no ũririkanire ũguo ũraga gũthoma. No the best thing you can do. Very true, very true. No kĩrĩa wathomire Ngai angĩkũririkania na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrenda gũkĩma wish all the best arĩa othe maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE na angĩkorwo wĩna mwana kana your brother kana mũndũ ũngĩenda gũtambũra na kana kũmwendithĩria success no twandĩkĩre kũgerera 20014 nĩyo namba ya SMS na ukima wish all the best. Inyu muheagwo kito heagwo ngwaci na iria ithuĩ twaheagwo ngwaci tene getha ũkorwo na munyaka ndu wa memory twaheagwo ngwaci rĩu how do kwenda gukwira Karitĩi to kigeranio-inĩ by the way nĩ mũtũrĩre we wothe ũtikoragwo munyaka atĩ Karitĩi nĩ ũragũra gĩkari kĩnene tũkũgwĩra ũtirĩ kũgwĩra maũndũ mothe makorwo mabangĩtwo na mahaingaga kũringana na wendi wa Ngai. Koguo gũtirĩ handũ wakinya atĩ ũgwĩre nĩ ũragwĩrĩire kĩnyũmba kĩega gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kwa Ngai gũtirĩ kũgwĩra. Very true. Andũ makorwo kwa Ngai rĩ yes Ngai akorwo akĩhingia wendi wake kabisa. No igua nĩ hĩndĩ ya aramu ya Karanja ĩrarĩra Karanja Ngai ekũrathime
Agĩkorwo ũkĩraga thaa ici no egũkũ rĩu nĩ kuonania mwana nĩ tũhinyĩrĩirie biũ. Mwana tũhinyĩrĩirie biũ agĩkorwo ũkĩraga thaa ici no kĩrire kenda. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ya DJ MacD no gũkorwo agĩtũhe mũtukanio wa nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai ithaa rĩrĩ na nyĩmbo cia kũgoca ithaa rĩu rĩngĩ. Na ngĩgoca Ngai nĩ tondũ ndungata ya Ngai nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio. Na karibu sana Bishop. Thank you. Good morning. Ngororaga tha morning to you. Ngororaga ngauga Bishop nake no ĩkorwo kana ko mwathani nĩ aramwarĩria kĩroto-inĩ. Ndeto ya mwathani yagĩkĩria mathaa. Andũ kinyaga ũkaigua rĩu ona aramu ndĩraigua. By the way, hĩndĩ mũjokete kũmenya mũndũ aceragĩrwo rĩrĩa ũkĩrĩte tene. Tondũ wĩciragia mathaa marĩ oho. Na ngacokeria Ngai ngatho. Yes. Ona nĩ ũndũ wa gũkĩnjarahũra na gũkĩhe muoyo. Very true. Na tugaga atĩ mũndũ ndokĩragio nĩ aram. Nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ okĩre nĩ ũndũ wa tha ciake, koguo ngacokeria Ngai ngatho Karitei na gũkinyĩria ngeithi ciakwa na ngeithi cia family yakwa na cia kanitha witũ wa Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai 45. Tũrarĩ na wĩira na tũrarĩ andũ aingĩ mũno mokĩte ibada. Na ngacokeria Ngai ngatho na njuge kwĩ mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ gĩtagwo Bishop Ngure na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩka wega. Koguo ndacererwo no ndagĩcererwo ndĩo maũndũ-inĩ ma mwathani, ndĩo hau ngĩthoma ngĩhoya na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnginyia. Very true. Yes. Na ithuĩ tũgakũnyita ũgeni na ngatho cia mwanya mũno na tondũ wa gwĩtĩkĩraga gũkaga gũtirithania na ithuĩ. Yes. Ndiũ rĩngĩ koragwo atĩ korwo rĩu ngĩkorwo ndĩika gũkũ ngĩkĩrĩo na mwathani no nĩ wega tũkagĩa ngwatanĩro. Ona ningĩ ihoru. Yes. Na ũgacoka ningĩ nĩ ũrabatara ngwatanĩro tondũ ngwatanĩro nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Mũndũ angĩtũre wika. Mũndũ ndangĩikare wika. Kwĩna ndĩmũgandi ndiraga ũhoro wa andũ no nĩ wega mũndũ amenye andũ nĩ a bata mũno. Nĩguo. Na andũ nĩ a goro. Na andũ nĩ a bata. Karitei mũndũ ũrĩa wĩ Gĩthũrai angĩũkĩra na kũrĩa progi okĩre tu akore broti-inĩ yao gũtirĩ mũndũ. Nĩwe wika atĩ nginya kĩatĩka nĩ mũthiu, nginya kĩatĩka ndarĩ kuo. Aume ngĩti-inĩ akore gatuka ka neighbor nĩ kahinge. Yes. Acoke mandĩkĩo-inĩ thĩinĩ wa kũguũrĩria na gũtirĩ handũ arona ona nduthi ona kĩ. Aume nja athi raunda akore gũtirĩ mũndũ ona ũ. Kengwĩre Karitei mũndũ ũcio agĩthiĩ gũcaria andũ kũrĩa marĩ ma nĩguo ndũngĩikara wĩ wika. Ũngĩmũigua akambĩte watu muko hapo agĩthiĩ gũcaria andũ kũndũ ũngĩtũra wĩ wika no nginya ũbatare mũndũ mũgĩteithania nake, mũndũ mũngĩaria, mũndũ mũngĩhoya nake, mũndũ mũngĩgĩa nake fellowship mũthome kiugo hamwe nake, ta ũrĩa arutwo a Jesũ maikaranagia makagayana mũgate hamwe, makaria kiugo kĩa Ngai, makahoya, magacĩa ũtonga wao hamwe. Na andũ acio matũraga hamwe na makĩruta wĩra warĩ mũthaka mũno, wĩra wa gũtwara injili. Kuo nĩ wega kũgĩa na fellowship ta ũrĩa tũrarĩ kanitha ira, tũragĩa na ihinda rĩa mahoya, tũragĩa na ihinda rĩa kũnyitanĩra kũinĩra mwathani, tondũ rĩngĩ maita maingĩ ndũngĩhota kũina wĩ nyũmba gwaku atĩ wĩkĩre nyĩmbo anjie kũina ũkĩgocaga. Rĩngĩ mũndũ eraga ũndũ ũcio wĩ odd. No hĩndĩ andũ manyitana mambĩrĩria kũhoya, mambĩrĩria gwĩka maũndũ magũthaitha Ngai, Ngai nake nĩ ikũrũkaga, tondũ Bible kuuga mũngĩkahoya mwĩ ngwatanĩro Ngai nĩ ikũrũkia kĩrathimo harĩa hena unity, harĩa hena ngwatanĩro, Ngai nĩ ikũrũkia kĩrathimo. Amen. Na ũguo nĩguo tũrauga ona arutwo a Jesũ kana atũmwo hĩndĩ ĩrĩa makorirwo na moritũ maingĩ mũno mũno nĩ ndirikanaga ta rĩmwe nĩ Petero wanyitĩtwo gaikio njera, kanitha ũkĩnyitana magĩtana magĩũka kũhoera Petero nĩ ũndũ ũmwe Karitei. Kanitha ũcio warĩ na hinya mũingĩ, ti ta kanitha wa thaa ici. Although Bible nĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũkagĩa na hinya na nĩ ũkagĩa na riri gũkĩra kanitha ũrĩa wa mbere. Na kanitha ũcio wa marigĩrĩrio nĩguo kanitha ũyũ tũratũra, na nĩguo kanitha wa mahinda maya. No ririkane kanitha wa mbere rĩ, angĩkorwo warĩ na hinya ũguo rĩ, wa marigĩrĩrio ũkũgĩa na hinya makĩria atĩa. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ Petero aikio korokoro, kanitha wanyitanire ũkiuga no. Herode aroragire Jakubu na kanitha ũngĩkorwo nĩ wagĩa na mathĩna maingĩ mũno, agĩcoka akĩnyita mũndũ gwĩtwo Peter nĩgetha amũrage. Kanitha ũkiuga no, aca
nĩ twarega yes nĩ twarega na twathiĩ ndu-inĩ tũgathaithe tũthaithe Ngai okay matioire mathiĩ barabara aca matũirie ndu makĩambĩrĩria gũthaitha Ngai makĩregana na mĩbango yothe ya caitani makĩregana na ũhoro wa gĩkuũ makĩregana na mĩbango ĩrĩa Herode abangĩte okay na nĩ amenya Herode nĩ amenyete atĩ anyita Petro na anyita kanitha wothe okay tondũ nĩwe warĩ ona nĩ aiguĩte ũrĩa Jesũ amwĩrĩte yes atĩ nĩ kanitha nĩ ũgakwo igũrũ rĩake igũrũ wa ihiga rĩrĩ nĩ kaka kanitha yes koguo ũma nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Herode nĩ amenyete ndanyita mũndũ ũyũ kanitha nĩ weka atĩa nĩ wathira no kanitha ũkĩambia mahoya ũkĩhoya kinya kĩama gĩkĩringĩka ũguo nĩ kuga kanitha ũcio warĩ na hinya mũingĩ mũno tũrona kinya bita ũcio rĩrĩa ageraga street-inĩ rĩ andũ nĩ marehaga arwaru ati o kĩruru gĩake ona kĩmahutia kĩruru gĩake kĩmagerere makahona ũguo nĩkuo nĩ kanitha warĩ na hinya mũingĩ mũno okay na Bible kauga atĩ kanitha wa marigĩrĩrio rĩ nĩ ũgakĩgĩa na riri gũkĩra kanitha ũcio wakĩambĩrĩria ũguo nĩ twetereire riri ũcio Mwathani atwĩrĩire nĩ twetereire riri ũcio Bible ĩtwĩraga atĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũkagĩa na riri mũingĩ riri ũcio nĩ twetereire amen na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ tũrĩa mwere megũkorwo makĩenjoy kana gũkenerera riri ũcio wa marigĩrĩrio na ngetĩkia atĩ onawe ũratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ hinya wa Ngai na riri wa Ngai nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku reke andũ makũrora makonaga mũndũ ũratwarana na Ngai andũ makũrora makonaga Mwathani Paulo augire rĩu ti niĩ ndũraga nĩ Jesũ ũtũraga no nĩ Mwathani ũtũraga thĩinĩ wakwa na akiuga nĩ nyambanĩirio na Kristo mũtharabai-inĩ ma nĩguo nĩ nyambanĩirio na Kristo moko makwa makambanĩrio magũrũ makwa makambanĩrio ona mũtwe wakwa harĩa Kristo arĩ niho mũtwe wakwa wambĩtwo nĩ nyambanĩirio na Kristo rĩu ti niĩ ndũraga nĩ Mwathani ũtũraga nĩkĩo augire nĩ ekũruta mwĩrĩ wake ũtuĩke igongona rĩ muoyo nĩ nĩgetha rĩtuĩkage rĩa gũkenagia Ngai na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auga nĩ ekwenda kũruta mwĩrĩ wake ũtuĩke igongona rĩ muoyo ũguo nĩ kuuga atĩ no nginya woe mwĩrĩ ũyũ ũigĩrĩre kĩgongona-inĩ tondũ gũtirĩ igongona rĩonekaga hatarĩ ng'ondu ĩkuĩte kana ndegwa koguo angĩkorwo igongona nĩ rĩa mwĩrĩ koguo no nginya mwĩrĩ ũyũ mũndũ awoe ũng'eo ũigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ ũhĩe ũthire ũtuke ũrege nĩgetha Kristo onekane very true rĩu hĩndĩ ĩrĩa Bible ĩraria ũhoro wa atĩ nĩ nyambanĩirio na Kristo mũtharabai-inĩ rĩ nĩ ũiguaga atĩa moko maku harĩa marĩ thaa ici nĩguo me mũtharabai-inĩ no kwĩna angĩ moko mao matirĩ mũtharabai-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ manyitĩte indo ingĩ na angĩ rĩ karitĩ-irĩ nĩ mambũraga harĩa mahũrĩrĩirwo na Kristo rĩ akamba gũcomora kera Mwathani kenjũke akaruta guoko kamba agathi kũiya akaruta guoko harĩa mũtharabai-inĩ ageka bituko agacokia guoko agacokia moko guoko gũgĩũka rĩ magũrũ mao harĩa mambanĩirio akamambũra akamba gũthiĩ maũndũ-inĩ agacoka nĩ arĩa maugaga atĩ ingĩiga Mwathani thĩ kana arĩa maugaga atĩ ngoma ciakwa cingĩũkĩra no ũmenye ndĩyo niĩ nĩ kũrabatarania mũndũ ambithie mwĩrĩ wake na meciria make na mwĩrĩ wake harĩa mũtharabai-inĩ mwĩrĩ waku ũtuke na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Paulo aragĩria andũ kũrĩa Galatia nĩ amageragia kũmera kinya ũhoro wa maciaro ma mwĩrĩ maũndũ marĩa matũmaga mũndũ makoranwo na Ngai na maũndũ macio mothe maciaragwo nĩ mwĩrĩ Bible yugaga kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ roho na kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ mwĩrĩ na kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha wahanda maũndũ ma mwĩrĩ no ũkamagetha wahanda maũndũ ma roho no ũkagetha na Bible yugaga atĩrĩrĩ maciaro marĩa ma mwĩrĩ nĩ moĩyo nĩ moĩyo wega nĩ tũmoĩ piũ nĩ tũmoĩ no ngĩmathoma thĩinĩ wa Galatia rĩ karitĩ me hau Agalatia 5 na ngoretwo ngĩbundithia ũhoro wa Galatia mũno na kanitha ũyũ nĩguo woragia atĩrĩrĩ nĩ Paulo thĩinĩ wa Galatia twambe tũthome Galatia 3 tũtanakinya kũrĩa 5 ĩrauga atĩrĩrĩ Agalatia 3 mũhari wa 1 atĩrĩrĩ Agalatia aya aritu inyuĩ aritu nĩkũrumagwo kaĩ mũrogetwo nũ o inyuĩ mwonirio wega wa Jesu Kristo arĩ mwambe mũtĩ igũrũ kaĩ mũrogetwo nũ inyuĩ
muonire horo wa Kristo nindamuhunjirie horo mwega nindamuhiire horo wa Kristo agicoka kimera atiriri ngwenda mumenyithie undu uyu umwe atiriri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathane ni watho kana na undu wa kuigua horo wa kuwitikia ameraga atiriri inyuĩ Agalatia nĩndĩrarigwo horo wanyu muno no ngĩthoma chapter 1 no wigua atiriri ameraga nĩmũtigaga Kristo narua muno nĩmũtigaga Mwathani narua o toguo turauga uhoro wa kwamba mwĩrĩ waku mũtharabai-inĩ ugacoka ugacomora moko kana ugacomora magũrũ o narua muno nĩ ũtigaga Mwathani narua o wonaga thĩna kanini moko makwĩ Mwathani ona ndwetagĩrĩra o nyũmba kũhingwo tu mathaa merĩ nĩ ũnegenire no kauga ndũkenda Ngai ũcio rĩngĩ o ciana kũingatwo cukuru ũkauga na Ngai ũndahingagĩria Ngai ũndanyendete ũgaikia moko o kwaga wĩra thikũ igĩrĩ ũgate kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ mũtigaga Mwathani narua na nĩkĩo moragia atĩrĩrĩ Agalatia aya ritu kaĩ mũrogetwo nũ na hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire akĩmatarĩria chapter 5 na ngwĩciria tũgũcoka Agalatia 3 chapter 5 akĩmera atĩrĩrĩ ũhoro wa maciaro ma mwĩrĩ atĩ nĩ moĩ oro wega kwambĩrĩria mũhari wa 17 chapter 5 verse 17 iwaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ roho nake roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ matiganĩte na nĩkĩo matahotaga gwĩka ũrĩa mwĩendeire inyuĩ ene no akorwo mũtongoragio nĩ roho rĩ mũtiathagwo nĩ watho no rĩrĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moĩ oro wega nĩmo maya Bible ĩkambĩrĩria umaraya merirĩria mathũku ũrathoni andũ kwaria ciugo cia thoni kwanja ũhoro ũcio Bible nĩrarega thikũ ici andũ nĩmaregire kunĩra tũnua twao ngo gũtirĩ kiugo mũndũ atangĩaria nginya in public kinya mbere ya ciana mbere ya kinya aciari mũndũ akaria ciugo gatũhũka ũkaria ciugo cia bedroom mbere ya aciari ũkaria ciugo cia bedroom mbere ya ciana na ndũretigĩra Bible rauga ũhoro kinya wa kwaga thoni kwaria ciugo cia rũtũrĩko maũndũ macio mothe ma mwĩrĩ rĩu ĩgakiuga atĩrĩrĩ kamũri gaka ka 19 na merirĩria mathũku merirĩria mathũku na urathoni kwanja merirĩria mathũku nĩ moru mũno kwanja macio rĩma tabokinye ndungata ya Ngai nyambe nyingĩre thĩinĩ wa wonjoria ũyũ nĩgetha tũke tũcũthĩrĩrie merirĩria ma mwĩrĩ nĩmo maya twambĩrĩrie na ũmaraya na ciugo cia ũrathoni Ngai arotũteithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtigarĩtie ndagĩka igĩrĩ cihande wega thaa 11 nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo nĩ kũrĩ app cia movies nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu app ĩyo nĩ K24 Plus app K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo movie series documentary tabarĩra cia ciana mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ kabisa rĩu ni ndũragĩbatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku ĩtindaga ĩkĩhang aca app ĩmwe tu nĩ njiganu ya K24 Plus app nĩ tondũ rĩu ĩno haha no wĩrorere videos no wĩrorere maũndũ mothe marĩa ũrenda nyĩmbo radio yothe wendaga gũthikĩrĩria no ũmĩthikĩrĩrie harĩa TV yothe no ũkorwo ũkĩrorera harĩa na maũndũ mangĩ maingĩ for example tarĩ mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga nĩ ararĩ na igongona kũrĩa mwena wa PBB Gara na andũ aingĩ mũno megũkũ na nja wa bũrũri nĩ marahotire kwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera K24 Plus app na korwo ndũrĩ na app ĩyo ingĩra thimũ-inĩ yaku thaa ici ingĩra harĩa Play Store korwo nĩ Android ũkorwo ũkĩ-download na thĩinĩ wa Google Play Store na arĩa mena thimũ cianyu cia iPhone mũgakĩ-download nĩgetha mũgagĩthiĩ na mbere gũgĩkenerera mwago ũrĩa K24 Plus ĩmũreheire kuma kwa Media Max nĩ cihanda wega thaa 11 Thank you.
kabisa guku ni gwa kameme kayo ka muingi nä tabarä ya kwigagura kiroho muthenya wa umuthi nguririkania atä nä mweri 14 wa gatatu 2022 na ciana citå cia form 4 nä irathiä na mbere na kwambĩrĩria kĩgeranio muthenya wa umuthi na ngĩkorwo wĩ hau wĩ na mwana your brother kana your cousin your niece nereka kigeranio gĩa K24 tugukorwo tukimahoera bishop gũkũ tugukorwo tukimaneana mbere ya mwathani nawe no kinyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera 20014 namba ya SMS nĩgetha ũkĩnjĩre no cio kwenda tũmũwish success nĩ tondũ rĩmwe thikũ ici andũ nĩ maremagwo nĩ gũgĩtũma success card no ngũthomere success card ĩno gũkũ mũtambo-inĩ wa kameme kau ka mũingĩ na nĩgetha mwana ũcio akiumagara tondũ nĩ njũĩ aingĩ nĩ marahũkĩte rũcinĩ hĩndĩ mareharĩria marathikĩrĩria kameme tũrenda kũmomĩrĩria na tũmere nĩ mekũhotana na matikamake na we ũreka kĩgeranio ndũgakorwo na pressure tondũ ti tondũ wa certificate ũkaheo atĩ nĩ wega atũma ũkorwo ũkĩgacĩra gĩkĩ no gĩthomo gĩa gũtũteithia gũikara wega nĩ gĩthomo gĩa gũtũteithia maũndũ magĩrĩre no ti kuga nĩ guarantee ya success kana kuga nĩ guarantee atĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũtakũhĩtũka atĩ ndegũkorwo na mũtũrĩre mwega atĩ ũhoro wake wathirĩra hau atĩ ũhoro wake wathirĩra hau by the way nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria mũtũrĩre na Ngai ena kĩrathimo gĩaku kĩnene mũno akĩrĩ guo koguo ona ũgĩka kĩgeranio kĩu ũmenyage atĩ hena ũndũ ũngĩ Ngai akũharĩrĩirie very true mũnene mũno na aragwĩciria maũndũ mega nena plan njega igũra mũtũrĩre waku kabisa na koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho ona tũhoere ona arimũ na arĩa othe megũkorwo makĩruta wĩra ũcio wa invigilation na arĩa megũkorwo magĩka supervisory nĩ tũkwenda kũhoya Ngai atuĩke wa kwĩmagitĩra thaa ici kwĩna criss crossing nyingĩ mũno wa mbere nĩ ũramenya kwĩna campaign irathiĩ na mbere kwĩna andũ aingĩ na maũndũ maingĩ marekĩka na koguo ciana citũ nĩ njũĩ no iragereraga pressure kau gagũkorwo atĩ o rĩrĩ maikarĩte makaigua kwahĩtũkwo kĩng'era ate tuge rĩu nĩ Bishop Pipingure ũrarũgama hĩro isabu tunasema ni Pipingure o rĩrĩ pipa wanu ya leho ya manao yake mũndaiga na mũthurite ũyũ igwe akamati kũmũthura nĩ mũtigere kerumi nĩ gwenda gwĩkĩrĩra mũkana arĩa mareka campaign rekei tũhe ciana citũ gĩtĩo tafadhali mũkĩmenya nĩ mũrahĩtũkĩra hakuhĩ na thukuru please kang'ero kidogo mũkaroga marĩ reke mambe mehe gĩtĩo o enyewe kamũire mahete ciana by the way nĩgetha ũkahota gwĩtwo mũheshimiwa nĩgetha ũkatwo mũheshimiwa rĩ ndũkĩhe mwana wĩ yumĩte ndũkĩhe mwana gĩtĩo gĩkorwo we ndũrehe koguo nĩ mũkana ndĩrenda kũigĩrĩra na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũratũthikĩrĩria na inyuĩ mũrathiĩ mũgĩka campaign let us make sure atĩ ngari icio cianyu ikĩhĩtũkĩra andũ thukuru-inĩ reke tũtige kũdistract ciana citũ rekei tũmahe peace of mind tigai gũteng'eria ngari mũhĩtũkĩtie cukuru-inĩ na nĩ mũramenya igeranio nĩ irekwo mũkĩnegenagia ngari na nyĩmbo cia kwĩgoca arĩ korwo nĩ cia kũgoca Ngai cia gwĩtũgĩria nyĩmbo cia gwĩtũgĩria ũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rwĩmbo rwake it is a challenge marambarario mũno so all the same all the best gwĩ ciana citũ cia mathukuru ma high school arĩa mareka KCSE na nĩ njũĩ atĩ nĩ tũkũiga wĩigĩrĩrĩku nĩgetha ciana citũ tũmateithie tũtigagĩtuĩke ningĩ stress kana mũrigo kũrĩo na nĩ ũru mũno rĩu nĩ ndĩra twambe tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũgĩcokereria ndungata ya Ngai Bishop Pipingure akorwo agĩtũnengerera rwĩga rwa kiugo kĩa Ngai we nawe kĩrĩa ũgwĩka no gũteng'era kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ũlike page yakwa ĩtagwo PK Karitei Original ũcoke ũlike page ya Kameme FM Official na page ya mũndũ gwĩtwo DJ McD Top MC na Bishop Pipingure bado no akoragwo na page ĩtagwo Procross page yako Karitei nĩ mande agĩcie gũthoma rĩtwa rĩu ngiuga andũ othe Ngai peacemakers peacemakers yes no hĩngĩ account yakwa ĩtagwo Procoras Paul ona nĩ ũriganagĩrwo Bishop ĩtagwo Procoras wandĩke chorus mbere ũcoke wandĩke pro ũcoke wĩkĩre pro nĩ Procoras yes thank you so very much reke twambe tũcoke moko-inĩ ma DJ McD nĩgetha tũnengererie nyĩmbo Udo
tokea kunijulisha unipendavyo umeuchotea, upendo siaba umeuamsha. DJ Mati choma choma onanie nekwede wakupenda chanda petea dadi yako onanie nekwede I do love you, I love you, petea nakupendeza mpenzi wangu ni hakikisho ulionipa utaniacha unisononeshe umenitosha yote kameme kayoka mwingi moyo wa matune nalyo itorego lile mundu wiki tondo mwathi Jesu nerutire gikwa kaukageja kuyurite arogi aragani ai meyano Ichidwe onaria tunyani kaukageja kuyurite Chidwe arogi ndukanenda guikara na kuja aria mekuja tiego na nini reke ngwire oigwa makirwo machidwo kuja arogi niona kiria kimakagia bishop ta imagine uhinganiriirio ja na arogi na hoi mehianano na maraya na magui ni tondu wa guoya ni tondu wa guoya tu mundu gwitigira ni kuiganu ukahingiririo ja tichiwawa to chiwawa ni abathari ni tinaeni ndukanenda kuhingiririo ja ni tondu wa gwitigira kana ni tondu wa guoya na rucini rwo muthe ndenda kumiriria aria marathi gwika kigeranio tiga gwitigira don't fear ndugatikire guoya gutorie kana guikarire ndugetigire ate riu ni ndironire ni ukuona cases ukaigua mwanake kana muiritu kigeranio gikuhiriria ni arorire ndaronekana kuri ari ni aragire na gathabari ka gafla riu akahia aciari stress agicoka akamenya aracoka matigitie paper tu ya githoeri riu ri Ngai aroteithia ciana citu ndugetikire guoya ugutongorie ndugetikire ona hanini kuingiria guoya ni tondu wewe muhotani kana ni unyite A kana ni unyite D ukiumbwo ni Ngai ni akunengerire uhoti na nĩaramenya ena mũbango wake igũra mũtũrĩre waku ĩyo ndigwĩ kũrĩa agagũtwara ona ĩyo kũrĩa agagũtwara harĩ wega agagũtwara tondu no korwo na ĩyo no ũtarĩ na Ngai ĩkorwo ĩ useless ĩkorwo ya tũ ni kaba wĩna D yaku wĩna Ngai mwega kaba D yakwa strong ya mũndũ mwĩtigĩri Ngai ya mũndũ mwĩtigĩri Ngai mwathĩki na mũndũ kenagĩrĩrwo nĩ aciari ake maniguo na njĩre arutwo atĩ nĩ kũrĩ na kĩrathimo ona gwathĩkĩra aciari nĩ kũrĩ kĩrathimo kiumana na aciari kũmwathĩkĩra tondu ona mugikunda kiugaga ati mwana wikio ndagamuthambia mwana ucio wikio mwana mwathiki mwana ukinyaga mathaa maria magirire nyumba mutikagiana na aciari ni kuria ciana ciho matire magiana na aciari kiu niko kigeranio kiria kinene kirathimo in fact promise ya Ngai yugaga ati athikagire aciari anyu nigetha mukorwo na matuko maingi onko nurenda gutura thino miaka mingi athikagira aciari aku na Ngai witu nigukurathima gwaka memeka ukana muingi thaa 11 na dakika 12 na ndona andu ningi muno kuria thiini wa Facebook andu ta John Ibugwa na njugiria ngikorwo wina mwana kana wina brother kana wina sister nitukwenda kumuwish success tari mundu gwitwo Sarafina Kenya njui aranjira atiriri mena kieha muno tondu mwana wao etagwo Elisa Vanison Kenya njui Njenga na arari murutwo wa Alliance Boys High School
no rire mweri 2 match na ndenda wone ule shaitani akoragwo hana ni ronire kairi tugakiura maitho kule ikamba-ini o rire kigeranio kirathi gukinya na rimwe shaitani ni enda guthukia destiny cia ciana citu na thiini wa githomo tondu riu mwana uyu urire mweri 2 match na ndari aronekana no rire cukuru thiini na nä tå rakorwo tå gä eterera må statement ya cukuru kå rä Alliance Boys tondå orire na horo cio family yao makimenyithio mweri 9 rä u rä nä tå kwenda kå hoya atä cukuru änyitanä ire na borithi angä korwo wä hau na nä å ratå igua na no korwo nä å cemanä na mwanake å yå na mwanake uyu ni murutwo wa Alliance Boys High School arari wa form 4 ni candidate riu angianjia kigeranio umuthi na angikorwo Eliza Fanison Kenya Njui Njenga ni uratuigua kuri uri twaguthaitha angikorwo hihi rwaga gukorwo wi handu uraya kigua coka mucii angikorwo gwi kundu hihi ugwatine twahoya guoko kwa Jehova korwo mugitira korwo muhitha na ngetikia angikohe handu ahiteirio kuhitirio ni kwaho yes na kira gwika no kurekanira ndaikona marakara maingi okwa rora ni kuhitirio kwao kana kaundu gekikite nio kege kigeranio giake riu kirona turuga tutikwenda go speculate tuge ni kura kana ni kwatia no o haria hothe ari twahoya guoko kwa Jehova korwo munyita na kumucokereria ngai aramuhutia kuri ari na ngai aramugitira na ndahoya umuthi mwanake ucio horo wa kuhunduka gwake amen in Jesus name amen uguo niguo guthii kwina mundu urenda kubishwa na hugo mwena wa kutana ile kigwa kiugo kwina riri ona ure we hana gutugeithia muno ni enda witu Njoroge James iri muthuri witu akanitha witu no mwageithio muno Bishop na PK Karchei ni our lovely sister wetu Jennifer K Kinothia kuma kore USA kabisa Milka thegio muno kaiga wiko muno muruto Apostle Job asante sana muruto Mike na muruto Shega Mechanic ajerokerire tene he ngari amenya ena ene riu no nginya igicokio nginya cokio mwene agiukira ri amekore hake amekore cokio ndagatarirwo umuthi Julius Waratiri arauga wi mwega rucini mwathani arao murathima na akanjira ndi mwarahurire karuga wa Gesha na Ngigi wa Magena murugwitwo Sus Mwas arauga I wish my son Nicholas good luck na no wego kiandika huo gatwira athomagira ko athomagira cukuru iriko murugo tota Bipita araheana pore kwi family ya Rafu Njoki nigutigwo ni mwana wa muiritu witagwo Diana kule mwana wa Kalao Sally Young Johnson arauga praise God ekurugwitagwo Riflo Estate mwana wa Thika na akauga ndirenda gwendithiria Victor Mwangi success akiikarira kigeranio giake kule Jobe High School mwana wa Murang'a Joyce Wangu yarauga I'm present aumete kule mwana wa Europe akauga ni atwendete muno thegio muno murugwetwo Musila Zipi Queen She Philip kama wazima murugwetwo Liale Kagega na murugwetwo Meriga Thanga ekule mwana wa Seattle United States of America Monica Mbukinya ekule Denver Colorado na pastor murugwetwo pastor Demete Reverend Beth kuma kule Toronto Canada in Colorado no ako Toronto wa Denver Colorado Colorado ni Colorado Gladys Maina akoragwo Bahrain na mwene gitika na Sheride wa kuria Riyadh tago mwana wake hiti thegio muno na ngai akurathime riu ri jitikiria nyamba yetu igire thiini wa kiugo kia ngai ndungata ya ngai iguku Bishop Pipingure kuma Hope of Life Family Church mwana wa Githurai 45 na nduna he ngeithi cia nyina wa Bici wow nyina wa Bici ni akugeithĩtie muno na thaa ici kameme-inĩ kayo ka mũingĩ ucio ndangĩra gũthikĩrĩria na twenake ira nerokire kanitha kĩroko anja ndũĩ nĩ tũrahingũrĩirwo ndĩremia kũrahingũrĩirwo nĩ tũrerirwo tũige tũrembe kothe mami nĩ ũranjĩrire nĩ tũrahingũrĩirwo rĩu no hote gũka gĩthomo no hote gũka ibada gũgĩũkĩte na aragĩthoma ibada ya mbere na aracoka arakĩinũka kwa nyina wa Bici ekũrĩa mwĩhoko kana nyina wa Mũcai kana nyina wa Bishop Pipingure ngai ro murathima nake mwike wega amen na ngacoka ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ a heni Mr Mugo riwe chairman wa kũrĩa kwa IAC ngai ro murathima na andũ a heni nĩ wĩra mwega mararutĩra ira wa harambĩria marakĩrĩ nayo kũrĩa mwanake wa Kairo na ĩrarĩ thaka mũno mweci mwari mui ngai murathime na arĩa angĩ othe rĩu Karitĩ ihena mũcigo tũgũthomaga
na cio gitå gå thoma ciaragärio andå a kå ndå gwä two Agalatia, na ciaragio nä må ndå gwä two Paul. Ameraga å horo wa å rä a matigä te Mwathani, å rä a macokete na thutha, na akamarithia ciugo nyingä tondå nä ameraga atä rä rä, hä ndä ya mbere rä rä a ndokete kå må hunjä ria rä, mwanyendete. Ameraga kinya nä ndonaga ona maitho manyu nä må ngä aheire nä å rä a mamwendete, mwanyendete rita rä a mbere, kinya ona maitho manyu nä må ngä akå rire mune ke tå tigwo tå tarä tå imanjinage. no agä coka agä kora nä macenjetie meciria. Okay, na tondå kwä na andå mokä makambä ria kå hunjä ria rä u arä a ahonoku kana kristiano, makameraga ndå ngä hota gå tonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ũtarĩ ũrakinya handũ ha kũrua. Okay. No agä coka nake akä mera atä rä rä, rä u horo wa kũrua kana kwaga kũrua rĩ, ũcio ndũrĩ bata, ndũramata. No wamũkĩre Kristo kana nĩ ũruĩte kana ndũruĩte, no wamũkĩre Kristo Jesu thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Na agacoka akĩmera atĩ tigai gũkuithia andũ macoki, tigai kũmakuithia mĩrigo, atĩ no nginya mũndũ ekĩona nĩgetha amũkĩre, tigai kũmakuithia mũrigo, reke mamũkĩre Kristo. Tũtegũthutũkania Mũyahudi kana mũndũ wa ndũrĩrĩ, mũtumia kana mũndũ rũme, tondũ nĩ Kristo rĩu ũrathamaka. Na rĩrĩa maragĩra ciugo icio rĩ, nĩ ũrona nĩ amerire ũhoro wa kinya maciaro ma mwĩrĩ, na akĩmera nĩ moyo wega. Na nĩmo twathoma haha ũhoro wa ũmaraya, ũhoro wa kũgweta ciugo cia thoni, ũhoro wa ũrathoni, ũhoro wa kũhoya mĩhianano, kinya Bible nĩraria ũhoro wa kũrogana, ũthũ, kũgitana, tondũ kwĩna andũ ogiti, nĩ ũrona kũgitana nĩ kũiga thararĩ ni nona, yani nĩ mũndũ okaga gũcogotha tu, kũiga njata, hutia, we nĩ kĩgeria, nĩ ũmenyaga kwĩna mũndũ kũigagĩra ũkahutia tu, akoragwo gwetereire ũguo, makĩria agakũigĩra handũ ũkauga niĩ ndũraga njĩtĩre Karitĩ, arĩrĩa mũthenya ũmwe akaria ũhoro wa tha ĩno, akamenya njĩtagwo thuo. Mũndũ ũtũraga kũigĩire njata, mũndũ mũgiti, mũndũ wa mbara. Okay? Karitĩ andũ aya ogiti, nĩ wonaga kinya mũndũ nĩ ndereba atwarĩrĩirie ngari yake harĩ yaku, manĩguo marenda gũkũgũtha, mũndũ mũgiti, manĩguo. Bible auga macio nĩ maciaro ma mwĩrĩ, kinya nĩ koragio kinya ũhoro wa kũrogana, macio no maciaro ma mwĩrĩ. Rĩu nginya mũndũ ũyũ wa kwaria ũrathoni arataranĩria na mũrogi, kinya mũndũ wa kwaria ũrathoni arataranĩria na mũrogi, tondũ kwĩna andũ atũrĩku kanua, maragia maũndũ kinya ũkahinga matũ, gũtirĩ kiugo atangĩaria, mũndũ ũtangĩmwĩhokera kamũcemanio ga kwanyu ga bamĩrĩ, one mũthuri, na ũgakora nĩ mũthuri ndũngĩmwĩhokera, uga Ngai ng'ania nĩetwo woi nĩ arũgama, na aronekana ena kĩũga, no ahingũra kanua kwaria, ũgeciria nĩ mũcemanio wa ciana. Nĩ ta mũthuri ũngĩ mama wa mũirĩtu ũngĩ ũretirwo handũ hiki-inĩ arie, arakĩrũgama arauga rĩu niĩ mũirĩtu ũyũ witũ nĩ twacokia ngatho mũno, mwanake ũyũ nĩ gũtuera mũirĩtu ũyũ, ũyũ korwo nĩ aikaranga gũkũ tũngĩona mwaki nĩ kũmũcinĩra biũ, na nĩ twakwĩhokera mũirĩtu ũyũ, kĩrĩa gwĩka nĩ kũmwĩmenyerera. Rĩu ndigwenda kwaria maũndũ marĩa aracokire araria nĩ mũkana, rĩu nĩ wona kũrĩa arekeire, araria ciugo nyingĩ mũno, andũ menyitage kanua, makauga Ngai nũ mũheire microphone, nũ mũheire ihinda rĩa kwaria, tondũ nĩ mũndũ waragia ndeto cia thoni. Ona twĩna andũ aingĩ mũno kinya ahunjia maragia ndeto cia thoni ũtangĩenda kũigua, Ngai arotũiguĩra tha. Na Bible ĩgakiuga kinya ũhoro wa rĩrĩ, ĩgakiuga kinya ũhoro wa marakara, na kinya ngarari, na kwamũkana, na morutani mahĩtanu, kũhĩngĩca andũ, nona kũmaheana morutani maũndũ macio no maroho nĩ moyo wega na me hau kĩanda, me kĩanda wa hau. No nĩ ngwenda tũcoke thĩinĩ wa chapter 3 of Galatians. Chapter 3 nĩyo ĩracoka ĩgaciara maũndũ macio mangĩ. Okay, na tondũ nĩ ũhingũrire ndeto na ti ũngũkĩte kwaria, nĩ wamĩhingũrire, nĩ niĩ ndĩmĩhingũrire, rĩu kĩu tũkaria mũthenya ũcio kana Wednesday. No ĩkauga atĩrĩrĩ, kamũhari karĩa ka chapter 1 kamũhari kemwe atĩrĩrĩ, inyuĩ Agalatia aya aritu, andũ matangĩmenya nĩ mũndũ mũritu nĩ mũndũ ũtangĩmenya A kana B, mũndũ ũtarĩ mũkuũku, ndamenyaga gĩteo, ndamenyaga
ona company ĩrĩa nayo kana no ĩmũte kana ndĩngĩmũte ndĩrarageria andũ kana gwitũ ndĩramera atĩrĩrĩ nĩ kũringanaga nũ mũceraga nake nĩguo tondu hena ũndũ akũbundithirie tondu Karitĩ mũngĩcera na mũndũ mũno hena ũndũ agatiga kũruta akĩrĩ guo rwĩmbo rwa Njĩra Ũthega rwa igiri atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire tondu kwĩna andũ monagia mũndũ maũndũ maingĩ no akiuga rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ marutagwo maũndũ nĩ andũ arĩa angĩ rĩu hagekara kĩũria inyuaga rati aya aritu na mũthikĩrĩria nĩ wega wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ nĩ niĩ ndĩrarĩria ũhoro wa agarati acio aritu niĩ mũtũrĩre wakwa hana atĩa hihi nĩ ndigĩte Kristo tondu andũ arĩa matigĩte Mwathani nĩo aya mararia ũhoro wao tondu Paulo nĩ aramera nĩ mũtigaga Kristo narua mũno mũtigaga Mwathani narua mũtietagĩrĩra o muonaga thĩna mũkamũtiga o message ĩrĩa mwoka mwahunjĩrio mũkamĩamũkĩra nĩ mũtigaga Mwathani narua mũno o mũndũ kũrĩa aumaga kũhe ndeto Karitĩ agatũma ũtigane na maũndũ ma Kristo agakwĩra Jesu nĩ mũrũ wa Mariamu agakwĩra Jesu arĩ mũthũngũ agakwĩra maũndũ maingĩ agatũma ũtigane na Kristo andũ nĩ maratiga Mwathani narua mũno magacenjia meciria rĩu arakĩmoria atĩrĩrĩ kaĩ mwarogirwo nũ o inyuĩ mwonithirio wega wa Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ ũguo meraga atĩrĩrĩ kwambĩrĩria mwambĩrĩirie wega kwambĩrĩria no kũrĩkĩrĩria mwarĩkĩrĩirie na maũndũ ma mwĩrĩ manĩguo no ũhoro wa kwambĩrĩria kwanyu mwambĩrĩirie wega mũno no ũhoro wa kũrigĩrĩria mũraharigia no ũhoro wa mwĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Timothy nĩ andĩkĩirwo nĩ Paulo marũa na Paulo akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Timothy chapter number 4 verse 6 and 7 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ niĩ-rĩ thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke igongona na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩyeherere agakiuga mũhari wa mũgwanja nĩ nduĩte mbara njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo rutani wa watho-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire arauga nĩ ndũĩte mbara njega mbara ya wĩtĩkio I have fought a good fight I have finished the race I have kept my faith atĩ nĩ nduĩte mbara onokorwo thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo-rĩ nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega tondũ andũ aingĩ Karitĩ kĩrĩa marĩ nĩ atĩ nĩ moĩ kwambĩrĩria no matiũĩ kũrĩkĩrĩria makaga the finishing power matiũĩ kũrĩkĩrĩria andũ nĩ ega mũno makĩambĩrĩria ndeto andũ nĩ ega makĩambĩrĩria ũhoro ona wendo makoragwo menaguo no harĩa ha kũrigĩrĩria na reke ngwĩre Karitĩ niĩ ndimakaga nĩ andũ arĩa mambagĩrĩria kwambĩrĩria nĩ kwega no kĩrĩa ndoraga nĩ harĩa marigĩrĩrio ona kĩhunjio gĩakwa ndikĩroraga ũmũthĩ ndoraga atĩrĩrĩ na harĩa mũico-inĩ-rĩ ngarigĩrĩria atĩa Karitĩ thutha-inĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marigĩrĩirie ũũ na niĩ kĩrĩa hoyaga Ngai mũno nĩ ngarigĩrĩria wega twanona athuri ega mũno mena mabiacara manene athuri mena mĩbango mĩega na mena hakiri njega na marĩ athomu mena maratathi mega mangĩrũgama mbere andũ na marie na twahete gĩtĩo mũno no ũhoro wa marigĩrĩrio mao makirigĩrĩria ũru makirigĩrĩria ũru mũndũ warĩ mũgĩ ũkona mũndũ warĩ mũgĩ no kwĩ gatagatĩ-inĩ gaka-rĩ he maũndũ mokire marigĩrĩrio make ararigia ũru mũno Karitĩ na nikĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ nĩ kaba kĩrĩkĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo ona kũhikania arĩa marahikania weekend ĩno na arĩa marahikanirie weekend ĩrahĩtũkire ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ marambĩrĩirie no hau tiho hegũtũma tũrĩa makarĩkĩrĩria tondũ mũndũ ahikania reke ngwĩre Karitĩ onaga harĩa angĩ ta matarĩ magĩa na atumia kũnyitana thoko na gũthiĩ gĩthĩi manyitanĩte me hamwe nĩ wendo kinya makĩaria mamu wao manyitanĩte hau aigĩrĩire mũtumia kũgũrũ akĩra mamu rĩu mami tũrĩ o kũrĩa Nairobi aigĩrĩire mũtumia kũgũrũ ndĩrona andũ arĩa tamahikanirie ona nĩo mataranaga ona nĩ ũkoraga Facebook-inĩ magĩkwĩra ũrĩa marriage ũrĩa magĩgũ cancel marriage ũrĩa thiaga na mahikanĩtie mĩeri ĩrĩ
no nĩ marakwĩra kĩhiko kĩendagwo na mũtumia ndũkana mũtige ũgĩthiĩ handũ mwĩnake biacara-inĩ nĩ moke mũrie cũcũ wa mũkimo gũikarania na mũthee Karitei mĩaka 60 mĩaka rĩu na hau he mũthuri wangorire rĩrĩa ndahikanirie rĩ twĩna mũtumia wakwa thoko tũnyitanĩte ndĩmũnyitire kagabo mwena ũyũ ũngĩ akĩoya itunda harĩa gathoko harĩa Gĩthũrai rĩu nĩ niĩ ndĩroya itunda ngagĩikia ngacoka ngamũrũmia irigũ na nĩ ndũnyũ ũgacoka mũrĩhĩra ngacoka ngamũrĩhĩra mũthuri ngakĩnjĩra mwanake toka ũkĩmũria niĩ rekio cio guoko toka hanini ũgakeheri-inĩ kĩrĩa ndamũhoera nĩ mũkarigĩrĩria oro ũguo manĩguo ogo mũnyitanĩte mũkarigĩrĩria ũguo na rĩu nĩ woĩ woka mũtarĩ nake rĩu ona ndamũtiga toro akawĩnyitĩte mũtwe kirikiriro nĩkĩo kĩramata gĩkanĩrwo na cũcũ na guka magĩthiĩ thoko marĩ erĩ hau nĩho nyendaga manĩguo na hau hakũrigĩrĩria nĩguo ndikanĩrwo na mũndũ wa itũra rĩanyu warĩ mũtongu mũno warĩ mũtongu warĩ na indo no thaa ici arigĩrĩirie ũru manĩguo mũndũ ũngĩ warĩ mũhunjia warĩ mũnene mũno no marigĩrĩrio make arigĩrĩirie ũru mũno ũngĩ warĩ mũini wa worship ainaga araika magaikũrũka no rĩrĩ harĩa arigĩrĩirie ha no rũciinĩ ũmũthĩ ngwenda kwĩra mũthikĩria wa Kameme marigĩrĩrio maku nĩmo marabatarania Paul arauga I have fought a good fight na nĩ ndĩkĩtie race yakwa rĩu kĩrĩa njetereire nĩ thũmbĩ ĩrĩa kaheo andũ othe metĩkĩtie Kristo kĩrĩa ndũraga njetereire nĩ thũmbĩ ĩyo tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra rĩu Paul arakiuga atĩrĩrĩ mwambĩrĩirie na roho mwambĩrĩirie maũndũ mothe wega no kĩrĩa rĩu kĩrandica nĩ gĩkĩ Karitei Paul akĩmera atĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ ũrĩa mũratiga Kristo no kĩrĩa kĩramakia nĩ gĩkĩ nĩ atĩ no ũcio wamũrogire tondũ nĩ ngwenda kiugo gĩkĩo kĩoe wega tondũ Paul arauga atĩrĩrĩ kaĩ mũrogetwo no arenda kũmenya mũrogi ũyũ nĩ ũrĩkũ andiri nake tondũ rĩrĩ mũgĩcenjirie piũ mũcenjirie mũno mũtakĩrĩ arenda kũmenya mũrogi ũyũ rĩ nĩ wa Zanzibar kana nĩ wa Nagũgũ Turkana ka mũrogi ũyũ nĩ wa Mombatha kana nĩ wa iria rĩkũ kana nĩ wa nakũ tondũ okũndũ nĩ kũrĩ mũrogi ũrĩa ũkoragwo wĩ igũrũ rĩu arenda kũmenya atĩrĩrĩ mũrogi ũrĩa wamũrogire rĩ aumĩte kũ tondũ no nginya akorwo he mũndũ wamũrogire inyuĩ manĩguo mũthiũrũ ũrĩa mũrathiĩ naguo he ngoma yaingĩrĩire na Paul arauga atĩrĩrĩ nũ ũyũ wamũrogire na kũrogwo nginya thaa ici ũngĩrora nginya kanitha-inĩ mũndũ ũtagwĩciria nĩ mbũgũ atĩ nĩ mũrogi wathire agĩgũthũkũrogera handũ nĩ atĩ kwĩ mũndũ wokire akĩrehe ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa ma akĩanjia kũmũcenjia meciria akĩroga meciria manyu rĩu mũkĩambĩrĩria gwĩciria ũndũ ũngĩ thengia wa ũhoro ũrĩa mwaiguĩte wĩtĩkio wanyu ũgĩcenjio nĩ mũndũ akĩroga ndeto ĩrĩa mwaiguire akĩroga ndeto ĩrĩa ya Kristo ĩrĩa mũtũragia kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwarĩ nakĩo atĩ Jesũ nĩ agacoka atĩ kwĩna muoyo kaheanwo nĩ kũrĩ andũ makaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai mũndũ ũngĩ agĩũka akĩroga ndeto ĩyo manĩguo mwanake warĩ mwega tũkĩona ndeto ĩyo nĩ athũkanire rĩu mwanake ũrĩa nĩ athũka kuma hau ndetĩkĩtie Mwathani rĩngĩ ndathiaga kanitha kwĩna mũndũ wokire akĩmũroga tondũ ũhoro wa kwambĩrĩria nĩ mwega no ũhoro wa kũrĩkia hena mũndũ ũkaga ha gatagatĩ ona biacara-inĩ reke ngwĩre Karitei kwĩna andũ mambĩrĩirie mabiacara mega mũno no hagĩũka tu kamũrogi kamwe gagĩũka hihi na ciugo gakiuga Karitei ndagatherema Karitei gũtirĩ kũndũ arathiĩ nĩ kwĩna andũ marogaga na kinya na ciugo nginya na tũnua twao mũndũ agagũthũkĩria kĩndũ kĩrarĩ kĩega mũno manĩguo ũrathiĩte wega bamĩrĩ yaku ĩrarĩ njega mũno mũndũ agokaga gũthũkanĩria o wĩ gatagatĩ-inĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũũria kĩũria o gĩkĩ Paul oragia karĩ ũcio wamũrogire wakĩambĩrĩirie wega wagĩthiĩte wega maica maku makĩrĩ mega n'ũyũ wokire gatagatĩ-inĩ
nuyu wokire agithukia maundu maku na ngwira Karitei tutanathi kurikiriria nigetha tuhoye na andu tondu ni ngwira kuhoya na andu nigetha makarigiriria wega. Very true. Okay? Tukarigia wega Karitei. Finishing well. Yes. Ukarigia wega. Maneguo. Tondu na mucii waku tiga kumakanitha ici. Kaba kuria uru tha ici. Maneguo. Gukira gukaria uru marigiririo-ini. Very true. Tondu ni uru muno Karitei. Ungigacemania na mundu gwitwo Kamures. Handu kamufuteti-ini. Na mukwanjo. Na gatoka mai. Na ni karaita. Na umarui. One. Na nginyira. Nona agataha mai rui. Yes. Atana kinya mucii ri. Ni mathiru. Ni mathiru. Akoria yo aita mai. Agacokera mangi. Tondu wa kurigiriria uru. Kurigiriria uru. Okay? Tondu kiria turahoya Ngai. Yes. Ni tukarigia wega. Maneguo. Tondu ciana citu no ciko cikinyaririka tha ici. No ni ndirahoya Mwathani ona ciana citu cikarigia wega. Marigiririo-ini mao makarigia wega. In the name of Jesus. Hallelujah. Kora tuthome thini wa ibuku ritagwo Ayubu. Ayubu ĩmwe mũhari wa 6. Yes. Ani njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Kiugo kirauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1 kamũhari ga 6. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova. Kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova. Na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. No. Yani etereire family gathering ya Ngai. Etereire hindi rĩa makagoma na kĩgomano kĩu kĩnene. Nĩho agathiĩ. Rĩu rĩ tũrathoma Ayubu 1 kamũhari ga 6. Kamũhari ga 3. Atĩ nake Shaitani agĩthiĩ kĩ o hamwe nao. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ. Nĩekũmũria. Uma kũ? Uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga nyuma kũriũnga. Nyuma kũriũnga thĩ. Ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Thengio. Nĩ salesman ũyũ. Reke ngwĩre. Mwendia wa guoya. Reke ngwĩre. Nĩona ariũ Ngai nĩ macemania. Macemania wega. Yone. Matanambĩrĩria worship. O rĩrĩ. Matanambia kĩgoco. Ũyũ Shaitani. Aingĩra. Achindwe. Tondũ megũthiĩte wega. No rĩrĩ mathiĩte rĩ aingĩra. Nĩ ma. Arohotwo mũno. Ashindwo mfululizo. Kinya Jehova akĩmũria we Shaitani uma kũ? Na nĩrona andũ aya ariũ a Ngai matikũmenyaga Shaitani nĩ okire. Asa. Marĩ o hau. Ona tũtirona Ngai akĩũria ariũ yake kĩũria. Arambĩrĩra Shaitani. Aramũria we uma kũ we ndagĩkuona. Yes. Okay? Kwĩna mĩtũrĩre ya andũ. Nĩguo. Shaitani aingĩrĩire mũno. Na nĩkĩo Ngai aramũria uma kũ? Nĩ wega kũria maũndũ mangĩ ũkeyũragia atĩrĩrĩ hau nginyĩte rĩ. Yes. Shaitani toko nĩwe waingĩrire mũtũrĩre wakwa. Mũtũrĩre wakwa wakĩrĩ mwega. Hakĩrĩ mũndũ wokire ũgĩthũka. Okay? Hakĩrĩ mũndũ wokire gũgĩcenjia. Anĩkĩo Faraũ arauga atĩrĩrĩ niĩ hakwa mwene nĩ ndũĩte mbara njega. Mbara ya wĩtĩkio. Yes. Marigĩrĩrio makwa nĩ ndigĩrĩirie wega. Gũtirĩ handũ hete Shaitani kamweke. Nĩguo. Okay? Na muthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩrenda mũthikĩrĩria wa Kameme Kau ka mũingĩ wambĩrĩrie kwĩrirĩria wambĩrĩrie kwĩra Ngai atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda Mwathani ngarigĩrĩria marigĩrĩrio makwa wega. Nĩguo. Hallelujah. Hallelujah. No rĩrĩ haha gatagatĩ rĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩaingĩrire. Yes. Tondũ wĩra waku wakĩrĩ mwega. Twakĩhĩtũkagĩra nduka-inĩ yaku tũkamĩrirĩria. Ona niki gwathire mwakire couple goals mwakire family njega muno niki gwathire na mbere nu waro murugire nu wokire kiroga ndwe hĩndĩ maĩ marogetwo kũrĩa Isiraeli makinya makarũra ũguo gakorwo kwĩ mũndũ mũtũrĩre wanyu warĩ na cama nĩkĩ gĩathire na mbere nũ wokire akĩrũria nĩkĩ gĩokire gĩthũkia nũ wamũrogire wakĩrĩ mwega mũno wakĩinaga ũkahoya ũka worship ũgaturia andũ ũtakiumaga nyũmba ũtahoete ndũmaga nyũmba ona hwainĩ wakinya wambaga kũruta Bible kambĩria gũthoma nũĩ wokire nĩkĩ kĩahĩtanire wakĩrĩ mwanake mwega wa yuthi wakĩinaga wakĩhoyaga Ngai wakĩheanaga ona kwanyu gĩcagi andũ magĩkũĩ ona wakĩthiaga kũrĩ aciari aku ũkamarutĩra wũira ũkamateithia wĩra
niki gikeingirire mukenana na aciari aku na your brother tathikiriria haha no ramenya karite hindi andu mambiria kugiri nigo mamenanaga hindi ria ndu cianjia kuingira ri o hindi ria Ngai amurathima hindi ria Ngai akuhe gakari ri riu ugakorwo wi busy wi mucemanio Thika Limuru Gitengera mĩcemanio no karigwo atiriri na ubigite ngari ndo guthi kwa ngothi na ihenya muno ona ni ukwira mutumia ni nguhiuka na ndirona ta ngucoka hindi ria indo ciingira hindi ria wagia tuindo Ngai ro tuiguira tha hindi ria mwariaga haria mwi family imwe mwi ciana 10 mamu wanyu akagaya githeri gigathira nyungu igatigwo itari kindu hindi io mwariaga muno ona mwarikagia kuria githeri kiu mukamba kuringithia kigoco kimwe kana mugakora family mwarikia kuria irio mugaikara thi ningi mukanjia kuria story ni wendo wa muci no he kindu giokire ati kinya your brother ndangikugeithia your real brother imagine okay atiri sister yaku mutingiaraniria niki giki giokire ni thina uriku wokire ati your brother hindi ya Ngai amurathimire amunengera tu gakari kamwe gakari tu kamwe na ni gakuru mukiuga hoyaga ngoma akiuga atiriri inywe mutieciragia we niwe wiciragia gukigia murogi agioka akingiri urogi wake na nikio na Paulo aramaka akakora andu aya Galatia uria matigite akora andu tofauti akiria ndega muno Paulo arauga atiriri kinya mwakindugaga kinya mwakindeithagia muno kinya huduma-ini kinya wendo wanyu ati ni mangia muhire kinya maitho ugaga atiriri kinya maitho manyu ni mungia makurire mune ni uria mwanyendete ni wendo uri wakiambiriria kai wathire ku na gicoka kimera atiriri riu muraika o wothe ona gikoima iguru ndakana cenjie uhoro uria moiguire tondu he mundu wokiria kiroga riu kinya kanitha-ini ungenda kumenya maundu uria mathiaga na mbere ni ati nigetha kanitha watukane na kugia na njatukano ni mundu ukaga na ciugo ciake akaroga tu ni njambure mena njane nio moka na nyoka ciao tamaka arogi magoka makaroga kanitha uraikarite wega muno ukigwa kanitha ni watukana na hii ringi ni mundu woke mugeni maniguo oka amera maundu na ni kurekinya na project cikarugama okay ni undu wa kamurogi gakagokaga gakaroga kinya muthuri na mutumia wake maraikaranagia wega maniguo family yo kahurunjuka na kariganira wira urari mwega kamurogi gagoka gaciugo cia kanua ka maundu gagucambania gagoka gagathukania barororia no ucio na arenda kumenya nigetha ahote kundiru nake naguo rucio no umuthi ri na ari korwo twamenya kamurogi kau ni kariku ucio wokire akiroga mucii waku akiroga kanitha akiroga bururi ni undu wa kanua akiaria ciugo ikiroga kiria gikiritwo ni Ngai na nikio Paulo araheana mukana atuna muraika agikauma na iguru riu tiga murogi ona muraika ndakanaume na iguru oke acenjie uhoro uria mahete maniguo okay na nikio rakiona atiriri andu aya ni makiambiria kugia na maundu ma maciaro ma mwiri akimera kiria riu giciaragwo ni akimera riu kiria mundu ahandaga nikio agethaga wahanda maundu ma mwiri no mokagetha okay kabisa tondu kamurogi gagoka ri gatuma riu mundu ambire guciara maciaro ma mwiri ni tondu ni mbegu goka gakihuraga ya umaraya ya urathoni kona ni gaikia ya wiru kugitana ucogothi ucio okay uthu garari maheni nona na hari korwo Ngai no aduteithie muthenya wa muthi enema twambirie ku deal na kiu githukagia enema okay Ngai ro tuiguira Ngai ro turirikana na ni ngwenda tuhoe na ndagika igiri nigetha tukorwo tukiingira thiini wa
rwimbo no mbere ndaya wakamwiria tukuhoya ni ngwenda tu kwamba kuhiuka kuria thiini wa wonjoria nigetha ngumenyithie maundu meri matatu megie K24 plus app. Riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hari uri. Riu kwina K24 plus app. Ino ni app ina makiria ma movie magana meri na series na ciothe ni free. K24 plus ina channels 20 cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayu ka muigi. Igokenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme kayo ka mũingĩ. Thaa 12 tigarĩtie ndagĩka 17 gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Niĩ njĩtagwo ndungata Ngai PK Kamau Karitei twĩ gũkũ na Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũraigia 45 oro ũndũ ũmwe na principal wa MacD Academy DJ MacD agĩtũhe mũtukanio wa nyĩmbo na ngwenda tu tũkorwo tũgĩtukanĩrio nyĩmbo cigana ũna nĩgetha tũcokererie na ndungata Ngai nĩgetha ahoe nĩgetha tũkũmithie mũrogi ũyũ na tũcoke tũhere twĩre Mwathani atũteithie nĩgetha harĩa twambĩrĩirie tutuike akurikiriria wega tutigatuike andu akwambagiriria wega tukarigagiriria uru reke kihiko giaku angikorwo wanjirie na wendo reke wendo ucio tule reke angikorwo nduka yaku ikoretwo igika wega reke tule uguo na ne turenda kuregana na arogi othe aria marogaga kiria Ngai ambiririe thiini witu DJ MacD. You're tuned to Kameme kayo ka mũingĩ. The Scratchmaster, DJ MacD. Mokenanemo, dore otwete Jehova. Ngai wa igũrũ, kĩrĩgĩrĩro. Amwĩhokage na mwetagĩrĩre. Ndĩmwĩhokeku, etererwo nĩokaga. Mweterera, ndetereire Jehova. Gĩtereraki, ogirĩrĩirie. Na ruo rĩngĩ, Ngai ngĩgweterera. Nĩwokire, ngoro yakwa ĩkĩhurũka. You're tuned to Kameme kayo ka mũingĩ. Gaka nĩ Kameme kayo ka mũingĩ. Inywe mwetetwo nigetha mukone muoyo ũhoro ũyũ nĩ mũitere thakame kwenda itherũ ngarama nĩ ndĩre inywe mwetetwo matu-inĩ arata inywe mwetetwo nigetha mukone muoyo ũhoro ũyũ nĩ mũitere thakame kwenda itherũ ngarama nĩ ndĩre na twathaka naguo twaga kuwĩkĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũkwĩrĩirwo. Oh my God, DJ MacD. Twaga kwĩrira
Ampafafa Rũrũ rwĩmbo rũrandirikania kũrĩa The Ark Church International Ministry mwena wa Naikuru kũrĩa Crusade mũirĩtu wetagwo Bethi rĩu twakĩrũinaga na mwanake wetagwo Moses aba tũgacoka rĩu tũgoka tũkarĩkĩrĩria na worship rwĩmbo rwetagwo Open the floodgates of heaven and let it rain tũtiamenyaga let it rain nĩ kuga atĩreke yure ta mbura rĩu twĩkoraga tũkiuga ũreri-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwega, Ngai nĩ watũtũirie. Thank you so much mũndũ gwĩtwo DJ MacD, karibu sana nĩ tondũ wa kũruta ihinda rĩaku. Thank you Eni. Na mũndũ gwĩtwo DJ MacD nĩ arutaga wĩra wa MC mohiki-inĩ, ũguo ũngĩmũbatara angĩkorwo wĩna ũthoni, angĩkorwo wĩna ũhiki, macini, ndũ na indo ta icio, no wega mwanake taya kwĩrutĩra wĩra nĩgetha ũtige gũtegemea kũigwo. Thank you. Tondũ anake rĩu nĩguo nĩ mareka mũndũ areterera atĩ mũndũ atĩ amũige, ndũrenda kũnoga tondũ nĩ ũrenda atĩ kamũtũrĩre kega wĩigwo. Eni wewe wale mnaenda kufanya mtihani, soma na nguvu, soma na bidii, na umenye atĩ gũkũnja gũkũtiga ndũkone tarĩ mũciari ũngĩheria nĩ mũtũrĩre waku. Na tũrona thukuru by the way. Yes. Koja mararikia nginya form 4. Okay. Tondũ DJing ndĩmera nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Tigũthaka ti part time. Ono gũnduta full time. Ni job. Eni. Kabisa. Ndoheane namba ya thimũ nĩ tondũ kwĩna mũciari ũragũthikĩrĩria kũrĩa mũciĩ. Hara Ruiru. Kũrĩa hara Ruiru town. House stage-inĩ. Nyũmba ĩtagwo Corner House Building first floor. Namba ya thimũ ya office ni 0702 903081 0702 903081. Asante sana. Na DJ MacD tukoragwo nake kũrĩa Kameme TV tabarĩra-inĩ ĩtagwo Gũkũngũiya every Sunday. Ngorwo wagĩa na chance ya gũtwĩrorera no twĩrorere kũrĩa thĩinĩ wa Gũkũngũiya kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 7. Ngai akũrathime mũno na ũgĩthiĩ na mbere, Ngai gũkũhumba riri na gũkũhe favor. Bishop. Yes. Amen. Ni ndendo hoe nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wambe hoe nĩgetha Ngai atũcokie thĩinĩ wa wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa twendete Ngai naguo. Coke hoere ciana citũ magĩthiĩ gũikarĩra kĩgeranio gĩa form 4 nĩgetha Ngai witũ amamenyerere na amagitĩre. Mwathani rogocoka ritĩ na ngwenda kũwicira ciana ciothe success iria ireka kĩgeranio kĩa form 4. Ngai witũ romũrathima na amwehererie maũndũ marĩa mothe mangĩhĩngĩca mĩtũrĩre yanyu. Na ngwenda tũhoe ona nĩ tondũ wa maũndũ macio twakĩaria na twathoma Bible-inĩ ũhoro atĩ mũndũ nĩ ambagĩrĩria wega gũkagĩa na maũndũ mokaga gatagatĩ-inĩ magakũhĩngĩca ũkarigia ũru. Na ngũhoya ũhoro wa kũrigia wega mũtũrĩre-inĩ waku ndũkanahane ta Galatia aya mambĩrĩirie wega makĩrĩkĩrĩria na ndeto njũru mũno. Koguo nĩ ngwenda wĩtĩkie Mwathani harĩa ũrĩ nĩgetha Ngai atũme ũkarigia wega marigĩrĩrio-inĩ maku. Ndagũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũtwendete na wendo wa mwanya. Ona ũhoro wa tha ciaku nĩ tuonaga wĩ mwega tondũ tiga nĩ tha Ngai witũ tũtingĩũĩ kũrĩa tũngĩrĩ ũmũthĩ, no nĩ wĩkaga ngoro citũ wega ũgacirathima ũgacimbararia ona rĩrĩa twĩ thĩ mũno. Ngai witũ no ũtũririkanaga. Nĩ ndagĩgũtĩĩa, ndauga wĩ mwega Mwathani, ndauga wĩ mwĩhokeku, ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩ wega nĩ ũrĩa ũtũkĩririe na wokĩria mũthikĩrĩria wa Kameme Mwathani, na wa mũrathima na mĩhũmũ ona wa mũhe hinya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa onao maraire makĩigua ũru mĩĩrĩ yao, Ngai wa matu-inĩ wa mokĩria wega hĩndĩ ĩngĩ wa mahe chance ĩngĩ ya gũtũũra. Ndakũhoya Mwathani ona nĩgetha wambararie guoko gwaku kwa hinya nĩgetha ũmehererie ruo, ũmehererie mĩrimũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩgocagwo. Ndagũtĩĩa ona nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wathikĩrĩria kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa ndahoya ũhoro wa marigĩrĩrio mega o ta ũrĩa Paulo aririe akiuga atĩ nĩ arũĩte mbara ya wĩtĩkio na marigĩrĩrio make nĩ makinyĩte na nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ona kĩhĩtahĩtano nĩ akoretwo arĩ thĩinĩ wakĩo na rĩu nĩ etereire thũmbĩ. Ndakũhoya Mwathani ũhoro wa kũrigia wega mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona ihiko cirigie wega Mwathani, ona biacara cirigie wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũregana na mĩario ro yothe ĩrĩa yũkaga kũroga biacara, ĩrĩa yũkaga kũroga family, maũndũ marĩa mothe mokaga kũingĩrĩra
gutigirira maundu maria twikaga ndahoya umuthi Ngai wa matuini horo wa komathengia in the name of Jesus na ndahoya riu plan yo yothe Saitani planete igwe in the name of Jesus na plan ya Ngai irorugama irogacira ironekana in the name of Jesus ndagucokaria ngatho Jesu ni tondu wa uria ureka muthenya wa umuthi ndahoya nundu wa ciana citu igithi guka kigeranio kiao Mwathani ndahoya uhoro wa hotani na kugitirwo niwe ndahoya uhoro wa guya guthenga anigetha Mwathani andu aya meke kigeranio na uhoro wa kugacira ni ukonekana thutha-ini ndagutera ndagucokaria ngatho tondu we niwe Ngai thiini wa turia Jesu nikio ndahoya ona ndacokia ngatho reke ithuothe tuge amen and amen. Thank you so very much Bishop na nitwakena na owe uratuthikiriria Bishop Ipinguria kurego kure Hope of Life Family Church muno wagithura 45 haria reri-ini haria wahituka reri oni left hone mundu aingiraga kuria githura 45 kabisa na karite itu ino horo munene muno na no kuthina mbere ukiwaria uhoro wa peacemakers na horo acio wa peacemakers turanda guthie o county oro yothe tugiakagia kando ya thayo okay na wira uria twinaguo munene muno twina kando turatwara kuria Naikuru kando nene muno turamita Kimuri Kimuri kiu tugagitwara Naikuru kuma Nairobi kinya Naikuru maguru kuniko tugakorwo kabisa na ni njue ngene turathima na ndeto no tuguthina mbere tukimiheaga maitho na tukimiaragiriria muthenya wa Wednesday tugatariria wega thank you so much hena tu namba ya thimu nega tuko tugitiria Ngai ekurathime karitei namba yakwa ya thimu ni 0721 11 66 44 kejokere ringi 0721 11 66 44 Ngai arathime muthikiria wa Kameme Ngai arathime Kameme ka muingi karitio nawe ugie na muthenya mwega amen and amen thank you so very much etako Bishop Ipingure ndacokia ngatho muthikiriria wa Kameme ka muingi no itanathie reke nyambe ngumenyithia ati riu kwina app njeru kana njira njeru ya gukenera video iria wendete okuria guothe uri na ririkana ati riu kwina K24 Plus app ino ni app ire na makiria ma movies magana meri na series cia free K24 Plus app ina channels mirongo iri cia free na ironania news sports entertainment series telenovelas na magi maigi ukariganirwo ati wina K24 Plus app no thikiriria tafarira ya radio oyo there ugienda na ndurabatara app nyingi thimu-ini yaku urabatara app imwe ya K24 Plus peke yake ukidownload app ino thini wa app Google Play Store kana thini wa App Store ya thimu yaku riu ni ngoroge regeti giki nigetha ngoroge nyitoge ni ndungata noe no ndungata ya Mwathani muthuri hategete muno gwitwa Nyombo guo mena mutheki Ngai my pastor nigetha matutware kuria thini wa Arahoka koguo ndagikwira asante sana ukorwo na muthenya mwega Ngai agutongorie Ngai akumenyerere maundu-ini maku mothe reke Ngai atuike magukigacira ciana citu mwathie gwika kigeranio all the best mukorwo na ihinda riega Ngai amugitire matikorwo ni thu thini wa ritwa ria Jesu thank you muno my brother Njoroge James na tondu agukorwo hamwe na ithuĩ ngura wa thika wa Power Banana na muthuri gwetwo Elder Kimushu Shirwa Uhuru Market Pastor Njagi na mundu gwetwo Nyaga wa Donak Survey wa boy wa hey a very good morning inyuothe mwathikiriria may God bless you oyo etagwo Faith Ndohio kuma kuria gwitu Nakuru City wapi ningeenda wapi bila wewe naringa nawe Nakupa wewe
Thank you so very much. Ucio tagwo Faith Ndohio na ringa nawe Yesu, ningekuwa wapi bila wewe. Tushemanie rucio tene thaa 10. A very good day and may God bless you. Wakamemeka ukamuingi ni shihada wega thina shara cia rucini.